no ragithie na mbere twaranite amwe na ithio ukinyandikagira thiguku yaku ya tidati ya Jenwa githurai uranjira githurai gia 45 thiguku yaku yuma sawa sawa. Happy Jamhuri Day na ninge Shiro Shine Pato thegio wajira Jamhuri yaku yuma njega. Maina Francis wajira Kirenyaga kia jege ni Kameme na Jamhuri yuma njega. Durumo wa Mariga thegio ratwira we kuria Kisii Estate Makongeni. Happy Jamhuri Day. Thie na mbere na kunyandikira icio no imwe iria cire kuria gwa Facebook na ningukorwo ngithie na mbere na gucithoma thiini wa njira citu ciothe. Tugithie na mbere ni ati mutigakorwo na guoya kuhiukia mweke uyu turi naguo wa gigatiba kunyita mbaru mendekithia maria mari thiini wa ripoti ya BBI. Eno ne ripoti na ndomereri ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta uko akiuha a Kenya othe metikire kunyita mbaru riendekithia ria ucenjia wa gatiba guko bururi-ini. Ongari wa Kamau ari no horo makiria. Ma 57 ma Jamhuri kuria President Uhuru Kenyatta ayukirie mweke uyu kuhurira ndebe mendekithia ma ripoti ya BBI iria thiete na mbere gwakiririo rugari gatagati ga atongoria dini o ndumwe na kiuteti. President akiuria Kenya matigatongorio ni guoyo nyitini mbaru wa ripoti ya BBI ni amweno ni thafari igukorwo na moguni maingi kurio. Our country loses 1 trillion shillings during this 123 days of electioneering, or an equivalent of 1/3 of our national budget. This is a sign that a moment of reckoning is approaching. Agitetera riendekithia ria kuongirwo gwa iturwa ingi thirikari nene, President Uhuru Kenyatta nianireire undu uyu ni ugukorwo giteithia na njira nene kurehe urumwe guku bururi-ini na gukuruhania ndurire ciothe utongoria-ini gwa bururi. And if for every 5 years we lose life and property, including of our young ones, this is a pointer that there is a problem that needs fixing. Ihinda-inĩ riu nionekire kugia na murugamo ngurani na munini wake Ndagĩtarĩ William Ruto uria ukoretwo akiuga guthondekwo kwa wabici ya Ombudsman irire nyabaraga mirutire ya wira ya ruhonge rwa igoti ritibatie kuona nire gutekia wirugamiriri wa ruhonge ruru. Umuthi President agitetera riendekithia riri na njira nene. Executive and Parliament, which are also arms of government, are a direct expression of the will of the people. Who is the judiciary accountable to? BBI ikuhuthika ta ngari ya gucenjia icunjĩ imwe cia gatiba ya bururi ya mwaka wa 2010 irirahuthika kwa ihinda riri. President akiuga giki no kiambiriria tu kia mogaruruku maingi maria meguka thutha-ini. I plead on to all Kenyans, especially our political leaders, let us not lose this opportunity. Let us take full advantage of this opportunity to further strengthen our nationhood. Miarino ya President ukete thiku igiri tu thutha wa kamiti ya IBC kuga ndiri na mbeca cia gutwarithia na mbere mihango yothe wa ucenjia. Miarino ya President ukete thiku igiri tu thutha wa kamiti ya IBC kuga ndiri na mbeca cia gutwarithia na mbere mihango yothe ya ucenjia wa gatiba thutha wa kwamukira thairi milioni 4.4 kuma kuri kamiti ya mwanya irehokeirwo wira wa gutongoria mihango ya BBI guku bururi-ini. It only attempts to make the 2010 Constitution better. And as we improve in it, we must remember that going into the future there will be a second amendment and a third and many more as our young nation grows. Ororege mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni ahurire ndebe mendekithia ma ripoti ya BBI guku akioya mweke wa mambura ma 57 ma Jamhuri kuha Kenya metekire kunyita mbaru mendekithia maya ma BBI. Ngiribotera Kameme TV kuma kiharo-ini kia Nyayo kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Ogemu na uthaka wa kibiraro ni uhumbire riri igongona ria gukungwira miaka 57 ya wiyathi guku bururi-ini. Hingo ya igongona riria ritafanirio kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi, na kuria igongona ria kibiraro na riria riwekaine ta Trooping of the Colour ritafanirio ni gikundi kia biraro cia thi nyumu nikio kiikaine ta 5th Battalion Rifles. Mwandiki witu Maura wa Gunya na kena uhoro uyu wothe uria gwatinda wega kiharo-ini kia Nyayo.
Otamutugo biraro cia bururi-ini ihumbire riri igongona ria gukungwira miaka 57 ya wiyathi guku bururi-ini thiini wa igongona riria ritabaneirio kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi na gutongorio ni President Uhuru Kenyatta uria nowe munene wa biraro ciothe. Ugemu wa muthi urutirwo hindi igongona ria kibiraro na riria riuikaine ta Trooping of the Colour na ritabaneirio ni baredi ya gikundi kia biraro cia thi nyumu kia 5th Battalion Kenya Rifles. Riria rita ria kana gikundi giki gitabanĩtie igongona riri kuma kumbwo gwakio miaka 123 mihituku na kuria kioikaine ta African King Rifles mbere ya gucoka kuheo federa yakio ni mutongoria wa mbere wa bururi uyu mutigaire Mzee Jomo Kenyatta. Anainua bendera na kuingiza kwenye mfuko wake na kumuuliza kana afisa mshika vizuri, nimeshika vizuri, mshika leo. Hamwe na magongona maria matabaneirio na gikundi giki ni guthoitha mbere ya mutongoria wa bururi undu umwe na kugiriria maita matatu ta njira ya gitio hamwe na mangĩ. Gikundi giki kiananyita itemi birigicani-inĩ itiganĩte cia kugacĩrithia thayo mihaka-inĩ ya bururi undu umwe na guku bururi-ini ya gukurikana riria mang'ethanĩire na itoi cia Al-Shabab na makĩihota nĩguo kũiyũkia gĩcigo gĩa Kismayu bururi-inĩ wa Somalia. Mbere ya biraro ici cia KDF inyitanĩte na cia ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AMISOM birigicani-inĩ ĩno. Lieutenant Colonel Dennis Onyengo Obiero nĩwe komanda wa gikundi giki. Guku President Kenyatta atongoretie bururi harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa 57 wa wĩyathi gũkũ bururi-inĩ. Wĩtĩna rĩngĩ ũgemu na ũthaka wa kĩmbirarũ nĩ ũhumbire riri igongona rĩrĩ. Ngiribotera Kameme TV kuma kiharo-ini kia Nyayo, njitagwo Mwaura Wagunya. Mecirio nawe mwiroreri ni wendete uria nie nyendete kwirorera mambura mau ni undu wa jeshi muno makiria nyimbo ciao mithire yao kumatch na maundu macio mothe ni undu nie nduire nyendete kana ingi hari mujeshi no ringi uraihu ni ungiarehire gathina. Thabarĩ ndaya yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe na mũthenya wa ũmũthĩ thabarĩ ya rũrĩrĩ rwa Ashona ya gũcaria ũraiya wa bũrũri wa Kenya nĩ ikinyire mũthia na ũũ nĩ thutha wa thirikari kũmakũrana na rĩu marĩtaga a Kenya. Gĩkeno kĩao gĩtinakorwo gĩkĩhithĩka makiuga atĩ thirikari nĩ yamahingũrĩra mĩrango ya gũkinyanĩria maũndũ kĩondo rita na marĩa makoretwo matangĩrakinyanĩirie hingo ĩrĩa matararĩ na ũraiya wa gũkũ bũrũri-inĩ. Na ũũ nĩ kuga atĩ nginyagia rĩu nĩ megũkorwo makiheo ibande cia bũrũri wa Kenya. Rũrĩrĩ rwa Ashona rukoretwo gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 50. Aingĩ magĩciarwo na kũrererwo gũkũ bũrũri-inĩ no matirĩ makũranwo ta a Kenya na oho matirĩ ibande cia kuonania kĩhumo kĩao. Thabarĩ yao makigeria gũtambũrwo ta a Kenya ndĩkoretwo arĩ hũthũ no ũmũthĩ maũndũ nĩ macenjirie. Kanitha-inĩ wao gũkũ mũciĩ wa Nairobi megũcamanĩtie hamwe kũrũmĩrĩra mambura ma Jamhuri Gatũrũ Kohoro arĩ gũkũranwo kwao ta a Kenya hĩndĩ ya mambura maya. Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu. Gĩkeno gĩtinahithĩka magĩkũngũĩra kuona aruna ao arĩa mekũmarũgamĩrĩire hĩndĩ ya mambura maya makiamũkĩra maratathi ma kuonania atĩ nĩ manĩ raiya a bũrũri wa Kenya kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Tũraigua tũkenete mũno ona ndiũĩ ingiuga atĩa. Tũraigua tũkenete mũno ithuothe ona nĩ wona ũrĩa andũ mekugaga kĩrĩa haha nĩ gũkena. Mimi ni Mkenya kamili, sio ule Mkenya wa kujificha, ni Mkenya kamili ambaye ana kwake nyumbani. Gũkorwo matarĩ na ibande cia bũrũri nĩ thĩna mũnene ũrĩa matũire naguo makĩhingĩrĩrio kwamũkĩra motungata ma bata mahinda kwa mahinda. Ni kutofungua account, hawezi kukopa loan, hawezi kuwa watoto kwenda shule. Mimi nikiwa primary kwanza nilikuwa nataka ni register KCPE,
sikuwa na hizo stakabadhi, na ili nilazimu niende, nilazimu ni register na majina zenye si zangu, na hiyo sikuwa proud of that cheti, sikuwa proud, lakini sasa niko very proud. Atumia nao magitariria mitangiko ya kwamukira motungata ma urigitani makiria kuri aria maraheo ciana. Atumia ingi makorwo makiona thina tondu wa kugia ciana. Wathi thibitari ukaga kuoyo ndure na besta kana ndure na NHIF kana ndure na voucher nona riu tamuthenya umothe riu tukuona Ngai niatuhingurira njira. Wa bibi za vijana wangu walikuwa wanajifungulia nyumbani juu hatuna namna ya kupeleka hospitali. Kupeleka hospitali unaitikoshwa bili nyingi, sasa unashindwa utailipa na nini, maana hatuna NHIF. Giki ni kiambiriria kieru kiria gitanyitwo kurehe utheri na mieramano kuri makiria ya ameba 1,700 a ruriri ruru. Hali imekuwa ngumu sana, sababu hadi ukitembea mahali mtu anakuita Mzambia, Mzimbabwe, unashindwa ananiita Mzambia, Mzimbabwe, hata sijui Zambia ni wapi. Unaumwa sana, lakini kuanzia leo najua hiyo heshima watatupea. Mihango ya gutigirira ati o mwe wao ni amukira maratathi ma kuonania ati ni raia wa bururi wa Kenya itanyitwo kwambiriria kiumia giukite. Alafu baada ya hapo sasa ndio tutafanya kazi na ile inaitwa National Registration Bureau. Sasa mwanze kupata nini? Vitambulisho, si ndio? Na zile documents zingine za uraia ambao sasa mtakuwa wa Kenya kamili. Hamwe na ruriri rwa Ashona, raia 1,300 aria kihumo kiao ni bururi wa Rwanda ni makoranitwo ta a Kenya. Thutha wa thabari ndaya ma ya ruriri rwa Ashona makigeria gwitikirika guku bururi-ini, riu no mahumuke kuona ni mareketie kuingira ithabu-ini iria nduriri ingi iria cire guku bururi-ini. Handu-ini ha Kameme TV kuma mucii wa Nairobi, ndetagwo Ngena wa Waduru. Haya, hiyo ni ndeto njega muno mwakiria kuri ruriri ruu rwa Ashona. Ruriri wa Kameme TV au niho tugukorwo tugikinyia mohoro maitu Matuuraini, no ndukariganirwo thaa 3 ni ndiroka ningi nigetha tukorwo tugikumenyithia macio na mangi maingi ari muthenya wa Jamuhuri. No tugukorwo tukiaraniria nawe ta riu ndona muthuri murata kuma kuria Thika witagwo Ngura wa Thika anjira tinda wira-ini ndimona we thiguku Ngura huruka nini wewe orenda kugura kingura. Aya, tugukijia hau tugucemania mathaa-ini ma thaa 3 thie na mbere na gukenerera tabarĩra iria cikurumirira kwa ihinda rĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Gichimu tuma na mwari wa Mwangi na nowe tugukorwo nake thaa 3. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.